Wikarite handu hahoreru wigwa kunyumba utegweterera landlord akuguthaguthira murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iri urareherwo ni Hekalu Properties iria mwanya iria ri ndagika 2 kuma Konza International Techno City, ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA. Gũkũ twina buroti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra buroti 2 weherario ciringi 100,000 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Ringi na ringi no iguaga kuhwererekera ukaigua gutiri undu urenda, mahindi mena ruo, mwiri ni wagire hinya. Ndukamakere amu twina kihonia, twina instant coffee. Kahua gaka ka instant coffee gathondekaga mahindi, kuongerera mwiri hinya, kunina kunogerera, guthambia thakame na niho kweheria toxins, oro undu umwe na gutigirira ngothi yaku ni nyoroku wega na ndukariganirwo nginya gukuhe toro mwega. Ungienda kahua gaka gagukinyire tuhurire thimu 0722 68 7519 niguo kahua gaka ukorwo kireherwo o handu hothe uri thiini wa bururi wa Kenya. Instant coffee ni kahua gakue. Ni muthenya uria rurajetereire, muthenya uria ndanakoma ngamisi gukienarua, tutunganie maitho nawe na ngerie kumiriria, uhingurire ngoro ino ninenga nja hariwe. Angikorwo ni kurota ni kwerirĩria muno, kwa wigwe
wanyendire hĩndĩ na niĩ itakĩendire ndacuĩirwo nĩ kĩeha nĩ gũtihangio ngoro mahonje ndarĩ na maingĩ mũtheo kĩgirĩrĩria ĩthiũ gĩũka na kacibũ ũkĩngiria maithori angĩkorwo nĩ kũrota ngĩkwĩrirĩria mũno ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ gĩtigũtikana ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩo nyoneire ngoro yakwa gĩkeno ingĩhota gũtarĩria ndirĩ na ciugo njega cia kũgana thaka waku wa ngoro na wa mwĩrĩ no nyende ndũre kuonaga maica-inĩ makwa baby mawendo nĩ mathiraga ũyũ ndũkanathire angĩkorwo nĩ kũrota ngĩkwĩrirĩria mũno ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno iga matũ maku mwendwa ona niĩ ingemakwa tondũ nĩ tũkwĩrwo maingĩ nĩ ũkwĩrwo maingĩ baby tũhinge mĩrango yothe kũrĩa wendo kĩũrĩra tũkũre nawe mũnyendi tũkoimie mbuĩ hamwe angĩkorwo nĩ kũrota ngĩkwĩrirĩria mũno ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno angĩkorwo nĩ kũrota ngĩkwĩrirĩria mũno ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno Wow, so hariwe niho nyoneire ngoro gĩkeno ngai cio ciugo reke ngui mũndũ acirikana rĩngĩ ũgaita maithori nĩ kũ imagine mama muono akwĩre ũguo coke mũkore no ũngĩ atokĩrĩra rĩu na warĩra ũgwĩka atĩa ũndũ igire men are all liars tũrĩ ciugo icio egũkope athiĩ paste hangĩ ngai oi copy paste ĩno reke ngwĩre no ngai no mwega tũkĩrĩ oho na ngai nĩ atũmenyereire karĩbũ thĩinĩ wa wendo ti ũrimũ show wendo no niĩ ngai tũkũingĩra na mũndũ wĩ haha tondũ niĩ ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrimũ no rĩu rĩ wajia ũruĩ ndamba kũ represent andũ a mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nĩguo maroiga kuma rĩrĩa njugire ti ũrimũ maruga nĩ ũrimũ rĩu kaĩ ndũkuona kĩbarũa kĩritũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno gĩa kũhota kũrehe andũ aya maroiga nĩ ũrimũ moige ti ũrimũ tondũ nĩ mongĩtuĩria mĩciĩ mĩingĩ
maroiga nĩ ũrimũ no mambĩtie ti ũrimũ koguo ndĩenda ũrore gĩthigithanio kĩrĩa ngo marehete mĩciĩ-inĩ kinya hagakinya atĩ biũ nĩ ũrimũ. Karibu ndakunyita ũgeni rũrĩngĩ mwĩrori wa bũrũri wa Thayo TV harĩa hothe ũratũrora wĩ Kenya na nja wa bũrũri na nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩrĩ ya kũnora mĩciĩ ya gũcokanĩrĩria mĩciĩ arĩa matigĩte no nginya macokanwo. By the way reke tũiguithanĩrie wa gũcokanĩrwo tabarĩra-inĩ ĩno wĩna gathĩna personal ũrabatara wone gynecologist handũ ha counselor arore rĩrĩ thĩna wĩha mwĩrĩ-inĩ waku tondu no ngoro riu ni mwiri riu ti feelings. I mean I don't understand. Koguo eno litafarira gukorwo ya mwanya muno makiria producer ne gwikira namba hau ne gwikira namba ya mutarani wakwa na ne gwikira namba yakwa nigetha ciuri irio ngibatara kuria personal ati utangihota kuriria haha live uri urageria na hau wehithite atugacithomo haha ndakunyita ugeni mwina Grace Destiny. Karibu sana. Asante sana. Ngucaritie ewo gwethete ni wewe leo miaka ti matuko miaka miaka. Karibu sana. Asante. Ona kamera eno tamigeithie eneko eno mwega ni tabade wala yabia twabia na iboro ina kindu gitagwo mawigwi ni kyo hora rekete ha ndiamenya ndenda kuigua ati kwa kindu kia kuri ngitete wendo ti urimu na ndaigua ta nguga niguo atore njui ti urimu ri kabarothi kare mwena wake wika we mwega mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ni keno ya goko ndi muci uyu na ni wega ni gukorwo wi hamwe na ithui itana matondu nitukwaria gitagwo Grace Destiny utarani mwaria wa uhoro wa muturire kana muthomithia wa githomo kia muturire ani nyendete micii ni ngoragwo ndi wakiri wa micii wakiri wa wendo itikitie tiga ni wendo ndungiaciarirwo unless he undu ungi wekikire twi maciaro ma wendo na tungiga gutire wendo ni tukuhenania tungiga wendo ni urimu ni kone maciaro morimu ndia uru ona nguthondeka. Thank you very much wenye kugobaga kugira ni coke bina mbere ni ndadia kwaria ni ndaria muno kaja na kamera ta ici thako ni nditagama riu ri karibu ni njundure woka guku na ni gikeno munyitete ogeni guku tondu one thimu ci hindi ciambia guka ndetirio we back last year but one ni andu mari kuria UK angi mari kuria US makaji Barothi kai ni ki kamutowaine mari towaine no ngai kinyagia mahinda riria turunanire nawe ndirathokeria ngai ngatho tondu one knowledge iria ukoragwo nayo ni knowledge ibataraga haha tondu twiranaga na tungiendia migunda na tuhe andu ngano cima itu ni tureha ngano nyingi nginya cia andu makwite ngoro kiwendo no mundu ucio kwite ngoro kiwendo ona agayana na ithu story ri tubataraga mutarani okere andu atiriri ti nyuothe ningi mugwe kwa kiwendo ningi mwakinya atana kinya hau akinyire hiya kiuma ri hega process yagereire hihi kangiarorirwo ni mutarani ndangiakinyire hau koguo nikio ndakunyita ugeni ninjui twina topic nyingi muno tugucuthiriria na ninjui topic kwanja ciaku niko ci more deep tondu nduhutagia haha iguru no riu ndirona atiriri kiria githinitie hiko ni andu kwaga gukumenyana na andu meciria kumenyana ni kawaida hekere twitaga temperament personality citu ungirona nginya andu makidate mambagia kurakaranira na ki mambagia kuranira hau tondu nduri uramenya mundu uyu ngino koguo ungimumenya thabari yaku no ihuthe na nikio ndona twambiririe hau tuhane ta tweka introduction ya mundu akiendana mambe mamenyane kumenyana ku ni ati twambiririe hau twambie na riri kwendana niki tondu andu mena version nyingi muno cia wendo na andu aige metiketie wendo kwanja generation ya twina yo thaici turakora twoya atiriri thimu yakwa muithikiri wakwa mupira wakwa kindu giakwa koguo ri mundu ucio arakora akimenyaga kiria giothe ingigia gikiega ni giakwa koguo ni ndirarora riri nie ngutwikira mundu ucio ki ndiranda mundu ucio anduikire koguo version ya wendo ya twina yo thaici thini wa generation ya twina yo thaici ni different muno na hindi ya tene hindi ya tene taru tuge for example mundu rume angiakorania na muiretu na ni aramwenda ehothaga he muiretu ucio nikio thia kari oni rwagi karuhiri-ini mwana ya goco agatinda hau akaitiririo mai ni cucu etererie muiretu aliuma na muiretu uma ndeko mwira no nathambitio ni makoro ekumwira ni gikeno yakwa guthambio na makoro mangima gwetere nigetha nguone
ona he muini wairire endire kurio ni nyamu mwendwa amwetereire muno ihinda rĩrĩ twĩ narĩo rĩ maũndũ nĩ mathite macenjetie na nĩ ho tũgũbatara tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩkĩka nĩgetha andũ mahote kũmenyana na kũharũkana wega njuge wendo nĩ ũrabatara gĩthomo o ta tũthomagĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe unfortunately tũthiaga gũthomera mawĩra marĩa tũkaruta mĩtũrĩre itũ tugathi guthomera maundu maingi gathomera driving gathomera nginya go swim ugathomera maundu maingi nginya guthie gym baro thije kana thia gym no more ni uthia ogetha instructor agufundithia ule ubatie gwikana ni mwiri waku yani we haria urenda kuhinja ni urenda kuhinja ukenda kuhinja ri no ugakora instructor ukamwira fundithia kuhinja ana urenda kuhinja aramenya ati uri kuhinja exactly no wakinya ni uhoro wa wendo na mesie tutiendaga guthoma mundu atengeragira githomo giki na niwe wambagia na certificate koguo wira guthio gathome ni wamenya ogecia ni warikirie ati gukurite o githomaga wendo no wakwirire ni ndirarikiri kumenya atirire maruthi as by the way no na mundu angihika kana hikani na miaka 50 atari ahikani arige kana akahika meririria kana matanya ma wanake ni mwareha kihiko-ini giki ndiakire kapo igi counseling ndiramaka mutumia miaka 50 na muthuri wa miaka mutumia na miaka 55 na muthuri na miaka 60 ndathikiririe gikora mutumia ucio ri o ria kaire tuga 25 karenda gatiritwo tondu mutumia uyu kurite yakinya 55 ri he handu apakire wendo aikarire junction ya wendo ya 25 eterire kuhika ugo miaka ya thongire na wenda thongire nikio ndauga version cia wendo twina nyingi muno kurutia cia mundu mukuru cia kairitu kanini cia mundu wanahika gateo cia mundu watairwo na ciana urenda muthuri na aracaria indo igire at the same time muthuri na itha wa ciana. You understand? Muthuri na itha wa ciana. Wendo ndungiigwo kira gikabu kimwe uthukathuki ugo mundu eroeta nyamu iria twekaga cia kia. Tondu he kiria we uretha na he kiria uri ungi aretha. He mundu waciarirwo ndari akona aciari hakuhi aturite wika ethagira muturire na riu ni arenda kuhika kana kuhikania meciria make meciragia atiriri angiaga kuhona ruo rwa tene eciragia mundu uyu guke baba uria ndagire mami uria ndagire brother na sister acoke atuike muthuri koguo mundu ucio araka nyondo-ini sorry neguo that's true ati nyondo ni mikamoyo ina mo mami wa baba koguo mundu ucio by the time ararikia kumenya niki ahikirie kana niki ahikeire anogeire fareo wenda kunjira ucio ni wendo kiu ni kindu twitaga disorder disorder ni kuga atia ni gwathe wiho ukaga mundu enaguo na ndoi tondu ringi ona nduri wa guti mundu wa kumurika kwira wina wathe ucio he mawathe baruthi uturana namo kuma riria aturire muoyo na makaumira wagia mundu ugakoraga withayo na nduri mundu nginegene ona nduri waruta fujo no we mutumia tani uguo riria ukagia mundu wa kwenda ukamuikiria ngirathi no ya mai na ria ngimuhitanagia nginya wabici nduri ndungi wikaga andu mahutagia no uyu wa kwenda niwe waitirira maruo maria mothe wanaririria guitirira andu aria mana kuhata koguo ri wendo ni gukuringana urao define atia weta mundu tondu mundu na definition yake na tondu define wenda kuringana maundu mundu akwira kuria umite na kiria uracaria ndauga atiriri thiko ici ona kwina micii ya mithemba kwina blended families ni kuga atiriri ndina mwana ciana ciakwa muthuri na ciana ciake ni tuoka mundu na kabigiga gake even iyo twendanite twikaharukania ngoro ciaya cinyitane ri ni kawira awi ready ni tuko tuharirikite gukorwo tukiruta wira wa muthemba ucio no riri tondu wendo ni wandu eriri kamwira turogote katina gaka kangika the clan the family the neighbors na kanitha na ari angi makwa mohanitio na ithuiri tubatara kwamba kumenya ati turenda na turi ithuiri ithui no now tondu mutiuwaine na mutikehenie kana mwathomire hamwe tondu gukiri mahikanagia mwana mwe wa njoro kana ndio magukungeithanie ri tageithika ajira ajira aina ria ati mwana ndagola kumigira kigenyo aina ria ati ni ngoro cito ciendanire number 1 na meciria make igwithania number 2 nayo mere ito niekira woira amukira gicuhi giakwa iyo ni process ya wendo ngoro cianyu ciendane meciria maigwithanie nayo mere ikire woira no kwa ihinda riri turwagirira mere ni arama gukira woira mari no ira wake tondu ngoro na meciria igwithania ngoro igiendana iyo ti process ndeku na nikio kwiragwo love is not enough wani muini wainete wendo ti muiganu
Koigwa kiwigwa wona mundu ukarora mundu ta baruthi wa thayo kandana ungaro uguo ukauga mundu ucio ti muru tikuiganu tigira hau enda komenya baruthi ucio utari muru TDH metagwo TDH tall dark and handsome nitugukaranga nitugutherũkia tall dark and handsome ino yatumirira haha yarakare kinyagia marakaraha nĩ security kana nĩ insecure nĩ arĩ meciria makomenya nĩ mũndũ ũrĩa abatiĩ gũkua responsibilities na hau niho tũratuba tondũ tuonaga tukenda afu no one kinegena ri nigathukia sura wa hadi somewhere ni yes na rĩngĩ mĩgũnya yothe ingĩhe kũringana na ratũ manegene kaingĩ mũirĩtu nake hana cuba ya Coca-Cola we warora hips ine no gecia nĩ wakinya neke gũteithia rĩu mũthuri ũngĩ atirĩrie kana nĩ mani ũgũtwĩra atĩ mũcionaga ũcienja ciingĩra nyũmba mũticionaga rĩngĩ by the way na wega twaria kana kama mutumia wa kuona ni muthaka ona nducionaga ciake yes ona ariu nigire cina gukunja ngai aroigwira thuritha wai anduri kana ni asire na kiru ciake cijegia kuonwo ni ungi eke ngwire wendo wambia ngoro ni ndo wa mawigwi macio meciria ni mabatie kuingira in the mix tondu maita maige tutieciraga we don't reason na tutiekaga mathabu na hau niho andu atene mekaga mundu atene akiraga akaigua atire ni nyendete muiritu uyu no mbali ciao ciari arogi mbali ciao ni ciaiyaga kwao ni kwari na king'oki giki ni ndatiga ndu cio ndwathuburaga andu marikanagira makera ni undu wao gwathie ni twaiguithania gutiga tondu hakiri ciao ni ciarutaga wira gukira ngoro kanogo kana mundu uriri aciari magakwira ni twaregete na mukaiganira umuthu ni kuhitha murehitha mugathi mukaya ciana ithatu moka mukera aciari ni ngwiyuraga makathia kurigwa megukiria guka wanyu ate au gukwo kiweugite mugaithira mathina eni na mugatura muhingicanaga kinya kwagia gathina gatagate kanyu muri na gakandi karugano karia ugo muigirira stress mutangihota gutiga ni ndo wake rori kitekotea rikaria twina rio kana generation ile twina yo ndiri na hinya capacity ya kukua morito ma muturire na ni hothe no wothe orokira na mathina macio marokira ha mbere ya umenyete mwendwa waku kana mundu uyu muragia ndugu kana mundu uyu mwafanga kugia na orata na kwendana na gukagia na mucie nake nyana menya bafuta kumenya u we mwenyewe nyabe ndimenya yes tondige kumenya iteyui na ndo igeke ngwire baruthi wa thai ni ndirakinyiri miaka 44 Friday miaka 44 unginjira nguhe rugano rwakwa kana ngwire who is Grace Grace no go describe na ndagika ithano na njigwe unogetie muno tondu ikuite miaka 40 plus no ndiui ndigihota gwitabania nditabania ni ndu turonania nawe twarangia ri urambia gutuma ndimenye mwathani agocoro horo ucio na ne mathaa maigana ona ndambia kwimenya ndireyui ndoroi we ngongeta no ndambia gukwira angikwira uriga ruthingo rwagire kumove niki waingira handu hakuona haria hathako kwa haria hatigaria na karama karia ngikonera na ruthia wira megu ndigetiga kumera nigetha mamenya ngikiria marahandu mona ndaikia ritho no matiui ndiu no ni mona ni moyo rio behavior hega fuku getagwa atiriri why I behave the way I do ono why you act the way you do tondu he uria wikaga na he maundu maria wikaga na maita maingi thiini wa micii na wendo-ini tutiuranagia maundu maingi turanagia kiria mundu ekaga muthuri wako ekaga ona ugatara ugakorwo ni uyu uria ekaga no ndu wikiria gitumaga eke ugwekaga wakora mutumia waku ni ekaga maundu fulani no ndu wikiria gitumaga eke maundu macio kego kaundu very simple na ge personality ni turenda guthoma ni tuthoma ora personality so muthe twaigire muthingi tuka deep kinya na mafuku makoni maundu macio ukoraga mundu ri wira wake hana atiriri okiraga kiroko hakiri ciake cienja ya nyumba tukiuga ni mutumia tondu mutumia niwe utui na niwe tui ati wira wake ni gutabania nyumba na kurora mucii na gubanga maundu ma nyumba he muhiriga wa personality kana temperament meja yayo itagwo sanguine ndikwenda kuhutia marika macio hutie ruriri kana heane example ukoraga mundu ucio ri kindu kia mbere okiraga hakiri cienja wa nyumba tondu ngoro yake yumaga nja wa mucii etagwo extrovert ni kuga atiriri aumaga na nja koguo endaga kuria guthia andu-ini oragi uria ngiumagara uguo kiraga ethambite aumite reke tuge ni muthemba wa mutumia ni abati aria oriri ndangia ongai
gikombe ngithambia twarie horo wa gikombe na haria gwikiragira nguo tauru atigaga haria maguta haria me makunore thabuni agatiga guthaite kebafu ni akihikio ni baruthi wa thayo baruthi wa thayo ri akunura maguta agakunika bairo akorenda ikare ugo amekora ikaire ugo ni anegena ngirathi ekirero mai akaroro uguo uramenya nyumba yo ni Kosovo Tamakali personali. Ndio ile tofauti. Na le personali. No ni mendanire. Mendanire fio, ni gorosi yao ciendanire. Na meciria makiguithania. No personality ra maguthithania ngudi uguo. Tondu ari gwatiriri, uyo angia niki to riri aroriri. Ndirake aroriri ucinya tugikoma utuku. Tende atiga ndahinga na kuburi. No kuingira amenye. Gikombe nduranywa cai babari. Koja maragi uguo they are very humble. Gikombe thiire ni githeru. Thigathanja. Ona tiga uguo kwina kingi na kingi. Ici cia sinkine waciuria kinombe huthiria cia petroli tonine cio. Ndikaranyita. Watu mathambia kwiyona riu. Akireguo heka mutugo. Na ugakoraga atiriri ciana nginya ciaku wewe muciari urarera ciana. Urakora atiriri ciana ciaku ni very different. Heka na kombitwo ke andu acio makoragwo mari mibango metagwo perfectionist mendaga undu wothe mubacirire na undu muriku mwega nako kangi ogaku ni gaka kamurugarugo kengwire haro ya kau kamurugarugo kaguthago ona korira kona magori nagatiwe kahuragwo niki tondu gokira gakaigua kaenda guthie na gathi na gukuja kogetereirwo ni andu metagwo the life of the party na gukuja makoma makirigo ari kinyari tukambagia party mucaja muko wambiririe athi na gukuja ni ma MC ni andu ya maragiria kirindi ugo magacanja muka ungimwona ku ehambe hubite ugethambite wirwo hundu kire haria ehumbeire nguo agocaina ni marketers agocainagira uguo no ugirwo coke haria ehumbeire ni kuguruka mundu ucio agicoka camani na mundu wa mibango ota oma ona mwatura mahoya ona wigirirwo moko ona wikara thi gwa counselor ata identify thina amenyete ni personality cia nyuira nguthana nigetha wewe perfectionist wirwo atiriri ni kuri muthemba eno ya andu na wewe wirwo atiriri wewe mutugo waku ni uyu geria gucenjia nigetha mukafane na mundu uyu thabari cianyu cikaraga mukiguthanaga tondu mutingi understandana na riu ri kira kigituma wewe perfectionist o understand uyu wake hogo yuri gudi mwitaga ri wa murugarugo ri niki ni wambe wimenye we wambe menye atiriri ni setaga ba yakwa iguru muno ni setaga standard ciakwa iguru muno na ni ando ni muno masikinyagira nikio hitanagia na andu othe na afutaga andu ovyo tondu mundu amekaga mistake ngona ndari hakiri ngamuingata uguo keira atiriri koguo ni personality yakwa temperament yakwa ihana koguo riu uguo niguo nyumbitwo na ni kuri umbitwo ungi no ungi no gacoka kamenya atiriri uyu umbitwo tofauti ni ario mawega make koguo ri thiini wa ndugu kwani no mahote guthomana ukorora mundu ucio na page igiri tiga kurora kiria urerigirira kuma kwi mundu ucio aborere kiria ararehe ugikaguciririo ria mbere ni mundu ucio he kiria wonete tondu example iria waheana ri ati ndona mundu e mutheru ehakite maguta wega no haria ethambeire na ehakira maguta ungihathii ni kiugo kia mburi yanga kia ngurwe no ni mutheru fi ni koguo amenye wendo amuonire kiugo amuonire bara wonire mundu murungaru uguo ukiuga oh my god mwire tukuringana uri abangite nguo ciake ikaharukana uguo niguo aribangagira ciakwa na cia ciana ciakwa na thani ciakwa na ikombe my friend nikarugano ge ugukora thuti yaku kiraiti ni na nikio andu macokete kuria atiriri niki gitumaga mohiki maingi kwanja makanitha andu makoma magitigana uguo wothe ni tondu kwanja ri andu ingi menye kanitha-ini ni kuri mikana ate free the devil with what resist the devil urira saitani ni egukurira no roho wa utharia urira na maguru koguo mundu erago ndugakuhiririe dada kana ndugu mutari murerwo let the husband kiss the bride koguo ri mucamanagia kirongona-ini mukiuga ni tugutendereza mugacamania mwina thuti na nguo hondu wamenya atiriri muhiki ucio no acokere chupi ni kurigwa acihurire riria muico ni muhungutuko we wonaga kairitu karatheka kwa jereke ngure guti andu oru ta sanguini icio whether a man or a woman mako capture goguo tondu meroho muthaka muno mekirira marekagiririo wega kugucio rimwe koguo ukaga wi mutume witumite wakinya ugakora undu kwamba guthondeka
na muciari wothe ore ranjirorera please gĩa na ihinda rĩa kwanalize ciana ciaku tondu angigathie kurira kihiko-ini no agakuriria maithori umenye ni wagacokerio kaire twiro gagabundithie mitugo ndugabundithie tene ndugakabundithie gwakoma tondu gutuma kemene kamenyithia atiriri ni kuri mithemba ya andu na muthemba waku ri nake orari nduri mutheru andu ri kihariro ugobanga kugia kihariro na nyambe njuthi undu umwe wa gwikira mundu mwihoko kana umbitwo wina wathe uriku utire mundu tangigaruruka so long as umenye niguo wathe wakwa adie ko urutira ndukaurege wire atiriri nie kuringana uguo ndathoma na ndathoma githomo iki kia Grace Destiny na Faruthi wa thayu ni ndaigua ta ndanyita personality yakwa weakness yakwa ni no kana uhutho wakwa ni uyu no uhoti wakwa ni uyu guhinyiriria uhutho uyu nyambatirie uhoti uyu uikara maisha mathaka muno na hune ndamenya ukona ciuria nyingi ati ni ndemenya ati nuona hau kwaragi hasa ngui tururie thamba nie nyumaga ngathie akwa mai mauma kiraini ona ndimaita maria matigara kai maka gwithamba no kwa ndihaga gacuria ate kuhiha oigire gwojoka ngari gwatiriri utanjira muthuri kage tuthi kahora brother mwariru atiriri mugikurana ni yoma ate wewe muthamakaga gwaku mutumia abatie kwinyihia Bwana Yesu asifiwe sana na niguo tutina thina uguo niguo gubatie ona gikuyu-ini ona mandiko-ini kila handu mutumia nafasi yake ni kwinyihia koguo ri ni tuwe wega atiriri wira wa mutumia ni gutungata na kuramata muthuri kigie muthuri tocio we mutumia we mifango koguo ukiraga kiroko gabanga nyumba yaku karikia no haria muthuri aringirira thogithi tafuria iguru kajana ko nyuguta na hua akaruta sati ikagwa kioro koguo gethi kumigira hina mai ma kioro thiini ni ndio kuguruka okuoha mirigo yaku guo magari tondu rapo kari gwatiriri wa muthuri wa mbere andu acio me mifango tugeta mutumia ti umwe wana ngora akanjira muthuri wakwa matharau oragi ingibangite thogithia haraganie ingimutigeyo nyumba ma na ni thiku imwe tu ndathie gucera uguo ngacoka sinkiihire indo uguo wakiuga uguo na nguo ibangagwo wega ni muthuri tu urenda maundu maingi ri no no tatumoge katoni ni tayo gathio gaikia guoko ni ame ataire yake muthuri aci kalima kwaja gikwe wa mutugo cia wa sangu-ini wa mbere okaga gutheketie aingira nyumba na mitheko agacoka ndeka ithano igithira kuharaganiria kila kindu kumia gite cushion yethi carpet ni oirwo na iguru akakururia metha carpet ikahurio ugicoka kuingira nyumba ndeka 10 we perfectionist of a wife wenda kuguruka ugafura tondu andu acio a mutugo cio bado matiaragia muno metagwo introverts koguo maita maingi ni maria ukumukwaza na mitugo yaku ya kuharagania indo ndangikwira ugwa gakira na undu ucio we okonaga afura ana ithi nake muthuri uyu ni waraha ugwa enda manyite moke kwa jamabe mainero andu ande methio ni inuka mutumia ari gutora inira hana thogithia akuya rungu rwa thaburia na ni ndingigia thayo nyumba yakwa itari mubango-ini koguo muraguthana atiriri ndirenda gikeno na we ndurenda mundu me wikara ho thiko cigana ucio hua kwa kagendo ni athonga tondu kagendo nake ri ni amenyire ati no wa mutugo wa kunyuguta thogithi program ta computer akira nie ndindetagira thogithi ikio thaburia ndikara kana tondu ndakaga guikia koguo ri ni ndibangaga nie nguo o maita igana muthenya bona tukene thutha wa ndarikia kubanga muthuri ucio gutura kwa kagendo ti tondu ndakwendete ni tondu ndari mutirahotana gitire gukihenia tene kimoteka mutirahotana tondu mutiwaine hati ngoma mahoya maingi makoragwo gutigana namba pastor arabatara kuhoera kigo kiu pastor ni kieka ona kigwa kia kirugu anyuguta thogithi tondu ari na thino nini ona kekira pastor rete kuti mundu tari gathina ga pastor tondu ari pastor thino ucio gakwira ona akwa no guo exactly na muthuri wa muthikiriria umunyuguti wa thogithi arakwira atiriri mutumia wakwa katangikinjira kahora andeithie kahora na ninguthi menyerete mutumia akauga atiriri tondu wenda ngota gwiciria tonake mutumia arakuona no hoti wake arakora kuringana kiria hotaga aka expect you hote ararigo ari monike kai mwana tondu ndoi ni kurikire witagwa personality na temperament iria iguthanaga mukorano ta personality na temperament icio ri ciumaga ku andu aingi meciragia ciumaga kuri aciari no tikuo woyaga temperament yaku kuma kwi your grandparents na ukoragwo na aciari ana
aria metagwo grandparents guka eri na cucu eri kana ni umoi kandu boy hau niho urito wa maundu ma mothe ori muthuri uria ni kudirikania cio ino ni kuona ni ciana riu kwenda kuga atia atiriri muthuri uria ciana ikomire wakomire na maituguo kana ni umoi kana ndumoi nyari na aciari na maituguo onake kana ni umoi kana ndumoi ari na aciari mamu wanyu agioka na DNA yake na baba wanyu agioka na DNA ciake ri makuite indo icio kuma kuri aciari ao igioka na nikio gitumaga wigue koja giko-ini ni tutua ciana citu the grandparents nikio wigue agatwire kau kahana mutuo kaire tu kahana uri agatuitwo ni tondu ka personality yake akofirie kuria temperament ici ri itifundithanagio kundu uciaragwo nacio koguo ri hindi ya conception haria bego ya mundurume na itumbi ria mutumia iraguthana pa niho temperament iyo formagirwo if you are a sanguine akowe introvert we wagukira we wakwaria kindu kiu githformagirwo hau na nikio gituma wakore atiriri mwire tu no agie ihu na mwana ke fulani na mwana na matikano nane acoke agie kana gatukitie modo ucio igana kwa igana kamuririkanagia kana kinya muru akwa mundurume cio thwa gogwa kiaria gethwa gogwa na gatia monire githwa ni thakame-ini macenjanirie maundu macio koguo personality no ri ni kindu giaku gia kimerera na ni gia tene na tene ngombe ngumiririe ngwire personality yaku bado ni guteithagiriria kumenya gitumi giaku gia kumbwo kwenda kuga horo wa baruthi wa thayo ni thirage kugweta wenda kunyingata ukunyingata baruthi wa thayo niwe among andu a mbere ku blog thini wa bururi uyu outside TV cia kawaida roho cio ti wa kawaida ni wa guruki gutie mundu risainaga ovyo nigetha akathie kindu atoi irathiko no ko ti personality yake yo angeikarire handu ere jaji asa futa wira gukura niguo nyendete careke thina mbere kuruta wira I have to use that as an example tondu personality yake iyo itagwo choleric ndamuri itagwo choleric iyo ni yake ria kuma gwisangu into geta choleric yake ri tukawetha icio igihindi wengi andu acio makomerere bulldozers ni andu fujo mesiria ruthingo ruru rumomoke matiendaga kumenya kahe mundu kuumia moko ta rugwe henda kuona matokeo maumirira things must be done mendaga undu urekika na we agikondora hota gwika mariga gogombetwo wikage atia thino no waguciarite turanyitana koguo ri unyite kindu kimwe uguo wombetwo tiga kwimena turu akorwo isangu-ini yo ndirauga horo wayo uma na kihoto ni ati kuringana na muthemba uri kwa mundurume kwa mutumia no nginya ugerie kwirekebisha nigetha ndukahinge mwenzako koguo githomo giki ni guteithia kuregeria mitugo imwe yaku akowe nduri kihariro ugerie kugia no ndukwimena tondu we mena riu ningi ukuhinyiriria mohoti maku maria maguteithagia gutuika giki ugubatie gugatuika muturire tondu o mundu ni purpose ngirathi ino ungikira cai muhiu ni gwatuka na mobile wa miobire na riumba ria kuhold kindu kihehu na we ubetwo na riumba ria kunyita purpose yaku kiu ubetwo gatuika muturire-ini ina kihiko-ini kiu giaku oguo wiki utari kihari otaraga orire muthuri atinda akinegena hari okira gitumaga inuke kuguo muthenya yes ona kira gatumire akwende agwite kuu amuikaragagie na ndahota guguteona ri abo menye niki kiu utanemena ni kwa kwarorire na kwa guthambia indo ri aba we uria atiriri na njamba ino yenyendeire ki niki kimuinukagia haha o muthenya wana wakimenya ari hurutira githambie kiambararie giture kimuigite haha ona maya maga gukinyanira ona ukimathondekaga koguo no nyende tugithina mbere na githomo gia temperament hambe umenye mohoti maku mbere umenyete mawathe maku ati muthuri ne guthia nywe no ri mugira ngeti-ini na okio muceri na hitoka ngeti nyingi biu ai no kwa gwaku kwaje no natumia cio matari harero icio te matari te perfect uguo methayo ngai methayo taki nayo ni mauri ati moriga mutumia ukagurukire yani muthuri anywe oke mwehu amuthambie na kumugira ngeti na muhe irio na muhe biriganya na remwo muteithiririe ni ateko mwaneka na guku bara ati ndari undu aithiragia keide mwire tukiuga wendo ti urimo wendo ni kindu kia goro muno
no ngeciria muturire through wendo na wiurie wendo na uhote ku define wendo wega tweherie ri heka undu njugire ngiambirire uga atiriri generation ya twi nayo ri yamenyerire thimu yakwa ithu twe atiriri barodia kwa mwi mwana ithano kwanyu magore muithikiro mwene wanyu ma na twaciriaga na thayo tutiathondeka mibira iri twakona mubira umwe tukauga atiriri group ya niiri niwe rathaka umuthi no uyu my sister nake rucio ri na group yake na mukaiguithania twamenyerete gucia na nikio giatumaga atiriri thuingira kihiko-ini ri mundu aingiraga akimenyaga ndoka kurehe wendo na nikio wakoraga iritu hindi yo aingi ginya nimehothaga muno ginya gutikuhura nguo tondu uracaria chance ya kuheana kwi mundu uyu na kiaretha chance ya gukuhe no thiko ici twethaga gikabu ya gutahia twatuire kihiko na wendo gikabu ya kugira twethaga niki githiini njoe ndi huririe na hari nie na yo getha kire githiini uhurie tugakora hatire tondu kiria tubatie kuhuria ni kiria tubatie gukorwo twikirite hau hatutiekerire mutire kira no kuoya ni kugira koguo njukaga na list yakwa teno i haha no ni advert nigoka na list yakwa ya maundu maya ndenda muthuri anjikagire nie no ndireũria ndimwikagira atia nake agaikara mwena uria nake na yake uguo tuikara tuthomete ona tutakiui mariko twendaga mutimenyaga nikiona mutumia ri kana muthuri ri akiuria atiriri nitu ni provider muci uyu ri bere kio ngiuga wikite kana unjikagira ni ndiendaga gu provide ni ngutwaraga utira maria mangi we wita mutumia apart from gitanda-ini ri what else atire kana mutumia akira konanga hatire tona kere ndamenyire na ngwire he undu umwe ngwenda kuhutia atumia ingere mahikitio ni athuri responsible ni muhenagia muno toni atumia ingi moka makaria ndari undu wendaga njike yagikua kandia hagwika ahiria gakuo kandia kugwika maundu ugetirindira ku ni anjikagira maundu mothe tari wona nginya njire teno ni warathondekithirie ona tumidia tatoto tamakane orangurire uikara hau ta ndekeo ya mundu muthuri no age gukuya ndawa wiki undu no mundu uthuraga onake kuona ni surprise o kare we ngomba yaku ya gukuhea kila kindu na neke njuge na njuge wega ni makuri athuri meraga atumia ndikwenda ume nyumba wenda uikare ku Kenya mbe nguteithie muthuri uyu ni uhikagia no kehitiria onawe tondu arera kabici ya mundu utaiciragia nduratema andu marora na makiranaga hari ndetwo kabici tondu riri mundu uyu ukiraga kiroko agathambi thani igiri agathambi ikombe igiri akahura nyumba haha aikara thia kwa ya remote tondu amugiririe kumagara kindu kia mbere umugiririe kumagara ndageke atia ndakaiywo koguo ni uwe nduri enough no ne oge na hau nduyitikitie witikitie no utunyo tondu na menya maundu tahigagia mangihigio ni mundu ungi rekereria mundu athie ona muhingira kono aguthi no agathie ndaguteithie kugura na ri nyeni utigie ciringi igiri na magekirwo CCTV nyumba monitagwo that is sickness of the highest of the murimu tenike itarakuona ni gikaga TV ni ndorete ndo ngwira muhuko wajenda ukanduta nja ai ate CCTV ndaga kira thimu-ini niki itarakuona nyumba tukire na thebare mwenene muno turarua na somehow ri maundu macio maraumana na uringi mukurire-ini wa mundu agakura onetio we nobody Manyita wewe mundu ni wakora ukiona ati nduri ndu hana wewe kama lafu ukora ati ngiro athomire ni bado limuthomu enough warora ukona hetu maundu raigwa totali mukinyaniru na he mundu umwe mundu wanja wa gwitikira hu ukunyita uguo ndukarekia tondu ni raigwa tariri angithi ndungiona ungi na ni raigwa ungi murekia no ekuona ungi tondu we nduri enough ni murimu mundu agubatara kuhona wambe umenye undu umwe o uri uhana he mundu handu urakuona wi wa bata muno no ngikinya kwamba kuyona we wa bata we ni ukuguciriria mundu ngi gukuona we wa bata no ngitora wona gotari wa bata urionagia ndu uguo turoraga mundu ta gicicio tuonaga kire oratuonia umuthi ukaunjuria ritwa ria kotanju ngwe njitagwa ithira ona usamani na baruthi ya kwira njitagwa ngirithi uri mwiraga acetagwa waithira to niguo ndakwirire sure koguo kiria twiraga nikio tuonaga ungitunia we nobody niguo tugugutreat na niguo kuja atumia ingi makorwo na thina ucio atumia ingi nimethagira thuri ya atumia angi yuria hau muthuri agoka mucerere ukamwira ni uronire ahikia angi athaka kungira tondu ndagiciarire ngiguithia nyondo wa mbere ndaro ni cia guire mwira akarana kora kandi kari gwite nyamu ici agathia getha ndugamu no amwethera icio no na ndugamu no amuhe idea okuithamagia kanua ga karithia ngirora menye nende unokire
Nimenyere ngo unokire ugucigweta gaciake wamuhe idea yendie kuma ndage ya mwana nona aginya ure ndurago ni mahiri ndio ndohotaga ni ndohotaga uri mwetu mweri ni oni yetu tutura turagutwara mbirigite go tukwena tugitwara mbirigite agathia getha kumutwara mbirigite idea ora miheana na rikorwo neguo njugire atiriri please wimenye na njugire atiriri baruthi twiraga andu atiriri wiyende ni ri turite kwira andu guo muno wiyende na we have first love mbere ya wendetwo ni mundu ungi ni nyerete thimu ino yakwa muno Julia niki tondu ni ya GB 128 na kamera yayo ni njega and it is speed ya 5GB tawa 5G 128GB na kamera yayo ni njega ndakwira ndimiendete niki yona nyita baruthi ni uthia ni gwako kamera na space good hey. Ogwo ni kuri kiria giatuma ndimiende hey. Right na kiu giatuma ndimende ni kiria njui no mikore haria wage kuria umenye aca itikumenya ndamenyire kiria yina kio ngimienda na wa migurire ni kiu werwo ndangimenya ni atia waku ui turageria kwenda tukaremwo niwe niki kiratuma tutiui wega witu niki tutie twerwo ni mundu twaciarirwo tukithia kwiro twitakataka wi mukigu muno nikio tangihituka cukuru ndu ndungika urike ugikorwo hotometio nere makurerire okorio ngirikitie cukuru eni ujeherere giko giki ndangari ino ni muciari urakwira uguo wauma neighbor agokaga gucuka ni mwanake wakwe hana atanga twika muici nera nginya tangigucia bangia na miaka mama negativity ikaugwo muturire-ini waku ugatura oi uguo kwerirwo niguo we ohana koguo ugeragia kwenda ukarigo tiriri hao na nikio turacaria andu mangitwenda tondu wega mundu ngiona kawega gaku kani mundu ngikwira tu we undu hiana akwende akuoe tondu wambire ugite haria wateirwo ni aria angi thabari ya kwimenya thabari ya kwenda ni kwirogota abo menye atiriri fata waku munene ni uguo rahihia ugera fata he mundu ungigia fata hari wewe mwenyewe number 1 wewe utigitwo ni muthuri kana wewe utigitwo ni mutumia agakuonia we nobody tondu rina mbeca ringi we muthuri ndurahota kumurerera ciana kana ni he maundu maku urare mu makatuma akunyara ria kweherere wikenere ni gutiri kuhihia kugwika tu wakira weka menya we wa fata akoti kuri andu angi ni kuri wewe wika igana ni uguo ucoke wethe riri gutire mundu wagaka wega ona kanini akondo ri muthaka ni uri kio niguo akondo na ndingi kwanje ni mahituka igeranio makoma na comi muno kwa atumia tondu matinyarithagwo na guku bara twi tuthaka tutithomaga ni kuhitwo na guku bara aya thongorio ri thongori ndiragirio ni mundu reka gwethikira thitu ithome guthaga ukarigwo atiri guthaga ikuhitukite mukaroraga githomo yake na kuringana value iria egite koguo ri menya we ni kiu hana na ni kiu ngika he mutumia wina ku gicagi wirora goguo akemena riu onaga no mwangihota gwika kinya muthuri ni amutigire okaga rimwe mwaka no ni we wega biu ati gicagi turaigina igima mangienda kurugirwo kamukimo we metaga mangienda kamucerekega we metaga please we value na kiu we nakio na we oe na iguru reke ndothe mamenye ni uwi kuruga reke ndothe mamenye ni uwi kurera ciana reke ndothe mamenye ni uwi gubanga gwaku reke ndothe mamenye ni uwi wathie kanitha ni we wikaga ushering ni gubanga utire no hoithagia micemanio itura ni we witago micemanio itura kuhoithia ni we witago waririe tuitu turia turahika I mean get something caria kanyamu kamwe tu we umaniriria na koguo gakuheage gitio na wona wahota gwitia nako andu mekwandia gukurumirira ni undu wa kau kamwe ti ndo igiri ufataraga ni kimwe ya gukumurikithia andu mandie guka na kuri ori no ungiaga gukimenya tutingikimenya amu utangiamenyira ritwa riaku ndu uyu ngitwiraga ririko tutingirira ya by the way nema yeah if you don't know your name we can't call you anything it starts with you tabotige itangiamenyira ritwa riaku wari tungigwitaga ki itanjira atiriri no waturie witagwo baruthi wa thayo totigwo wetetwo ni maituguo nie destiny ndarutire ku by the way na ndirie njitagwo ni andu othe I gave them the name give us something tiago tindo kinege na muthuri akwa na ndi na bata we ni wonaga we na bata mbe mwenyewe ni uri muthuri tire kwa mutumia cio ndaheagite we ni wihete witiaga niki
nituge ni witiaga ni uri gitio kiria wihete give us the reason witia ni gukorwo ni kiuhana ni uwi value yaku ndari kaundu kamwe ukoe na iguru wone tugikurumirira ndungikua uteuragite ngoro yaku i moko-ini maku na muturire waku i moko-ini maku uhoro wa wendo wambagia nawe it starts with you na uhoro wa kwimenya wambagia nawe kila kindu please kianjagia nawe uguo mundu aragutreat ni uria wamuonirie wambire ukiiga thi ukinyarara ukiigwa wi tuhu agigutua tuhu ambia kuigwa wi wa bata na ndukanegene ina ugo akarute fujo ina ugo akinyange metho kiugaga uraroni wandi na hips please hips akoni ona wina cio ciekere nguo undu tungiciona tutitambure itia gutwira we cio ne ucimenye na uigwe wi muthaka uciehumbire wega undu ironeka ni tuguciona tucitambure gikeno giaku kiana thiini kianike nja andu ni mari gucagiririo ni thayu ucio winaguo na thayu ndugayanagwo thayu umaga thiini wa mundu ni undu wa ki thayu ukaga na ki na gwitikira tutuga atiriri personality ici turariria na temperament ri ugiaga kwimenya ugutura uharanaga na andu mari kwira andu rikiharoro kauga ni uri na ndio atano marakwira against one atano marakwira magires nduri kihariro na yo kauga matindaga makemena makiuga ndire kihariro mathuire uguti andu othe ugitetera wicuthiriria wiuria atiri no makoma makihitie ngoro indi na right wirore itikirana ni marire kihariro andu ame kihariro mahana atia akoni ni wewe mutumia na ni wewe fiu harira muharana na muthuri waku ni tondu ndurikagia wira nyumba wiuria atiriri nyina kang'etheri thia gwake hindi ciothe kwi rocine kwi hwaine uko gwi guthaka nikiekaga tiga guconoka murumirire thiku 2-3 menye uriekaga enda kumenya ukira rocine anjagia na ki kofia maisha-ini maya maundu maria maingi tuwe ni gukofia tugakofiria sure so please copy what you don't know ha githomo giki geta personality ni na mbere ndirenda uthii ukimenyaga tigetha wimene nigetha ukofie kirio gikofia wigarure utuike complete tondu ungihota gukofia ugukora riu ri haro ni cia thinyihite na ni thayo wethondekera koguo thayo urathukaga ri ni ndu waku gwitikira guthoma maundu maria utoi wathie unyihitie mathina maria mamokaga mucii waku na guo thayo wathie ukiongererekaga hau he andu ngai okira ni andu twahoya ni twathioma ona kuhiga no turaria in fact ngumera atiriri kimya kihituku tugithomithio horo wa njira iria ngai ahothagira akienda kwariria mundu tuigire mundu mwene cancer na to mwe ndacokera gikwira ni namba 1 nginya 10 kana tika maundu 14 maria twathomirio mwene cancer tukiuga he maundu turabatara kuhoerwo urabatara guka wiru umenye weherie gicunje gia ihoya riria urahoyaga thiri kuote kirari kiu taru wana ngira Biblia yugite atiri andu akwa mora ni kwaga mahoya aca ni kwaga ki umenyo koguo aheo umenyo imagine ha kindu hoyaga mahoya-ini maku no muthe ni ugukieheria tondu urabatara tukwirwo umenye nduhe andu magia thayo muthi maruaga ni tondu twa personality na makora atiri ogu muthura kati matharau ni mumbire wake wa muhungutuko na ni mauma na guko barathi agatheka na andu oka guko akora ndi mufurire ndu wa thogithi tukahitania ndigocoka gufura ni thogithi ndicioyaga ngaciga wega nake to ni igua ri nake ari citindikaga handu ha gwiciga thaburia-ini ri riu ari cigaga murango-ini wa bedroom akuhiria thabari yo ya gucioya gikia ki laundry basket kona kenemenya tiga gucikia riko ni rehaga thina koguo nakonde kuhota rita mbere guciga haria ciagirire ri ni gucireha rehe turathoma nigetha tigetha tugaruruke o rimwe twathie rugendo rwa guka tugisamanagia haria tukuhotanira oyo haha oyo ungi haha tutiguthie na ku tukwambia guka tondu ya kwambia ku understand uria nake wendie kugarurira maundu maria matumaga mahitanie uguo thabari yanjia guka tuka tusamanitie na tugukora atiriri thiini wa muturire reke nguonie kaundu kanini ni wona moko maya uguo mahana ni kamera ino andu aria mahuanaine ni wona mundu perfect agikorana na mundu ungi perfect ahota gucia hindi mekuhotana nao ni maheni andu mahanaine makorane atiru to ni rinde ya thogithi na ke ungi ni ateaga tutikurania nima no no tukurania tondu sisi warora kona ile ni yakwa manere ni yako kesiga ikare ho na itwa balance haya kugia thayo biu wa thiini ucio no haha mbere ni mugukona ngaragu amure andu mahanaine mahana o
kara gaka na gaka nituhanaine na gaka na gaka tukahanana uguo niki ireka uguo niki guthana. Thank you. Tondu ciahana ni kuguthana iguthanana ibataraga atiriri kara gaka this is something ha hena nothing niguo uhoti wakwa no niguo wathe wake uhoti wakwa bati kuingira he wathe wake na uhoti uyu ungi uingire he wathe no uyu ungi uingire he wathe tuharukane tuteithanie no tungituika ni twahanana nitukuguthana koguo ri agikorwo haria nie ndi no huthu niho wi no hotire tweheria distance ino turari nayo ndu wa kukorana na mawathe matheri twajie korana na mohotire ngwandi maya mohoti maku nie ndi perfectionist no ndiwe guthie na nja kwiyaririria na he handu turenda twarie ndikoraga atiriri mutumia wakwa ni wohotaga kwaria uri mwiraga my wife speak to the people tonake hingura kanua riri uri uma kanua kau ndiru yo no muri seal deal mwanyita koguo mukwanjeru korana na mohoti o ni ahotaga kubanga mbeca o ni ari kihariro koguo ni ndi mutumia kana ri tumia wengi maruga na ku his money our money my money kana maruga cio mbeca yake ni ciake citu na ciakwa ni ciakwa nie ni ngumenya atiriri muthuri wakwa ni ari mibango na no ige mbeca wega na nie ndi kihunguyu thia na ugongani na ciothe ni ngwira ta mutumia tondu ohoti wa muthuri wakwa akota kuramata na kunyita ndimuneaga gicunje kiria ndira kuigiro ona ni akanjigira nako ni muthuri the same koguo rekei tuthome uhoro wa personalities tuhote ku understand tuhote ku understand mundu ucio ngi nigetha tutige kuguthana na no ugega tondu ta ucio ni nguririkana guka witu ri cucu guka witu angiathiria rute mbia cia bonathi bengi kana ona cia mweri cia macani oka akarehera cucu gaya niguo karigwa tiri yani muthuri akagira mbia handu hoke agae akarehera mutumia agae kari kionete he cucu exactly ni amenyete atiriri nake nawe wareherwo makoja mutumia ma watu ikawa kureherwo bia tia guthondeka ningi ni kahiga ku aciara muthuri ucio no uria wakuraramaga ni gukwihoka tiga kumuhinyiriria na njira iyo ya gukwihoka tau ni handu hangi ningi tuteaga especially ni nyendete guthingigagirira atumia hanini atumia tuheagwo gaturwa tugathigiria hano ina kwa guikaria turi kwarie koguo twathigiria uguo kihura giothe muthuri athiria kwihatiriria ndangiona ha guikarira rekei tumenye place itu koguo na muthuri akwihokera kindu ni ndu wa mohoti maku tia guthondeka ningi ni worathana hasa tigwe kugite ekugite ora mate hau akunena ndugakirie mihaka tuye mugande maigagira ni kumateithia tondu amahuro ngome andu mundu igwe na rohe mwire tikabango irite ma uteithike no ni ma that's true tondu riri mutumia tuya mutwarianagira handu tuimite kibarua tugiikara thi akiuga weri muthuri wake ndangimugurira thimu amuguria ndio atwiraga atiri athi na Ivasha ni gwe kurara wow na muthuri ndangimuria ni ndu waria ucoka muhure ndungirigwa atiriri ni muthuri wakirietire room kuma mabani yai igathie nenehete akiremo ni gukame handle ya tuika too much oh my god na maita maigere kandi kurathi uguo na njuge maundu cia mabagia na riri muthuri ucio akaremwo ni kuria tondu ringi he handu ari na guilt akaigua ta mehia make mataramuhe hinya wa kwaria nake uyu urathii ri akona nake haria ambiriirie nake he uria iguire uyu agiko niguo huana ona nie nguruga mwena uyu ngina niguo kurathii maita maingi thiko ici na ni undu muru muno tondu amenya tugucoka twike atia ndiroria kiuria kimwe muthuri aombanari ehithite ri na mutumia ombo ehithite ri mungihitha ihinda rigana atia gwi ciana cianyu ciana iria turarera ri igakorwo ciui atia irakura ikimenyaga atia ni sawa muthuri gumbana na ni sawa mutumia kumbwo koguo matire na aciari gutire na ndikirira kuga gutire na couple thini wa nyumba iyo kwina couples ta muthuri uyu na mutumia uyu na ungi nake mutumia uyu na muthuri uyu na ungi ciana ici irakora ikionaga ki tondu ni njui ni kuri handu njui he ciana cimenyaga wega mami wao ni amoyaga agathie na guko guo kuria nyama nao na ni moyo baba wao no na ni moyo uyu nake wathie uguo ni murata wa nyina utaambia nini watu
niki wodi ciana ciaku igakora ciiki riria ugakora murugu ahikitie mutumia ketuge newe mami na murugu ena mutumia na wiwe mutumia wa murugu onake ena mudurume ungi utaambia nini watu? Can we shape up? No tukinye handu tugie na mitugo iria tungienda ciana citu igakobia. No tukinye handu tie kwiyenda tondu wendi niguo uratugia. No tore njugire kuma tene roho wa kwihaira na hariwe niguo uratuthumbura. Ndienda gwika uria urangenia regardless yani ndira affect haha mathiururukiirie. Itikira igwika mathabu makurera ciana na mutugo uria wagirire. Na ndirege ni akone wanyitirwo ni roho wa kurugaruga please geria tu ciana cia kuitikana geria tu gukorwo wina mitugo miega thiini wa gwaku nyumba nigetha mwana ucio akure na mubango wa mutaratara wa muturire atie gukura emuharaganu na mutukanire to ni egukura arigitwo koguo ri he kaundu kangi gwenda kuhutiriria ke off ti horo wa personality no ni kaundu ndeigua kundu guothe ndathie mitambo-ini ndenda kwaria na nigugite ni ngakaria Saturday twina githomo twina dinner haria Blue Springs twina mutumia wetagwo Anita G Blue Springs Saturday ndaemwe na gani itu ni muigai na gatha ciake igiri icio igoka kuu gutwira cihotaga hatia wikarania aja ni wageni agitio ni amagoka gutuhe ndeto muigai na gatha ciake yes magoka mari ari uguo umwe kwanja alandire umuthi ni undu wa githomo kiu ugakana mwaki na gatuturo kia twire itha fure ya wenda ekagwa acha ngora ni muigai waguo ni gutuindira ru ni muigai waguo ni kuina rumba gatuturo ni akamuine na kia ricokia ni ari acokia anja magakorwo kuma ya tukanu ana ngirira magana mau ni ngugite ni ngari uhoro ucio kuu na niguo ngahingura naguo githomo kiu uhoro wa riri uhoro wa ruo ruria wari na ruo ukiuma haria waumire he uria mwatiganire na kuingira he mundu ungi tondu kwina andu rakora mena haro micii-ini oguo tukuga andu matioaine andu matirahotana personality no ugakora hena kanyamu kangi gako kehithite muno andu ingi matikamenyaga kanyamu kau getagwo riri painful experiences kehithaga rungu ukoranaga na mundu akwira are you married no I'm single kana wena mundu acarie na mundu ukoerera hau especially athuri aingi matiendete kwirwo past ya mundu na ukoraga iri mwavoidaga ukoraga atiriri mundu uyu akua ruo ruria rumite na ruo na kuria okana ruo guku koguo hei negene ari negenaga guku na tiri yaku ugo we uri koragwo kihurwo bara cia ira na iyo akomete ndugu-ini ithano ndari ahona arume acio othe we niwe mukui wa mugarafa murahetania kaundu kanini akagira agaikia bomu ukaigwa inegene riri ukarigwa turaririria noguo tiguo ni uria wa mwikite otoguo agira riu aramuhura hara ya ndoigana andu eri ngenda kuga atiriri tutanamba kwimenya na personalities ri aborogame pa stop whether we married kana we single kana we na mundu kana nduri rugamaka hau uri withuthurie wihuria atiriri njiguaga uhoro wa wendo ritugire wendo ti urimu njiguaga uhoro wa wendo ndi guku ndiri kana ndi haha ndi ni hindi ndiagire mundu na turabanga kuhikania ri ndiraigua ni pure kana ni mutukanu na kuria nyumite ni ndahonire ruo ruria ndekirwo ni ndatigire kuona roe mari uru ndu wa kunjika uu ndige ku interpret uyu uri atari tondu ni egukua mitharaba itari yake reke tutige kuingira in relationships na ihenya after wauma handu tondu ruo ruu waga kuruhona tha icio umenye guku wathie kuri na maundu maku gukora ugutukania mothe ndukamenya niki gia kurire kono uhote kuhona uhone we wika umenye ru we pure na ni watigana na maundu maria wakoretwo namo wanjie relationship fresh riu ni uri hotaga kumenya ndanegena ni ndu wa kaundu gaka no tigatukanu koguo utanamba gutengerera abohone na ndu ingi mathia gwika kindu gitagwo rebound tondu raigua atiriri ndienda ku improve bado ndio kuo koguo gatengera ukaingira relationship ni getha wigose kana ni getha mundu ucio ungi aigue wina mundu ndakone atiriri ndageci ati ndurendekaga umenye ni woreturia ngoro tondu wathie gukurura kironda kina mahira already gikwenje kama makiria uturwo makiria no kiuma guku gakowe muraru makiria muria waingirire
ironda ndikie statement na thina niwe ironda cia wendo itihonagirwo wendo-ini ubatie kuhona utanaingira ni undu muritu muno mundu gukuhando na maruo ma mundu ungi tondu onake oka mundu na noe ugutihia tondu ni kawaida ya binadamu koguo ri nari kwa andu no mahote guthoma githomo gia gweterera na baitigire tuturi gitoro ngone gweterera ndu wa riri tuge ndamenyerete gutwaragwo out o weekend gatwarwo handu nja tugathi tugakena tukaina tugacoka nyumba mundu ucio ni agutiga iramaanisha atia weekend ona Grace agitana Blue Springs ndina makundwara I'm talking about women toni waingi muno magwa magiri-ini maya arome maita maingi ni mathiana kunkima ngoto makaruga mageka atia na makahora na makaingira undu-ini ungi no atumia maita maingi tuingiraga na ironda ndu wa gucaria wagiriru we look for solace twethaga comfort na tukenaga muno tukihingurira mundu rume ngoro kumwira anjikire ona tanjaragiria agekaga atia na most of the time wire undu umwe na njire mwiroreri wa baruthi wa thayo ati maita maingi kiwiraga mundu rume wewe mutumia na uthikiririe mundu ndikira dinamenya da divert ni kimweno ucio but I like those by diversions tondu ndoka kumenya he mundu wateithika hindi waingira ukienda kuga uria wekirwo no ukorane na mundu akuhe matu umutahikire ukirikia kuma hau no amuhe idea uria egukuhenia tajitaga baby akanjia gugwita ya ndanyonaga hoho-ini akanjia gukuona ni mwahuragira rimwe muthenya akahura meri koguo we in the next 1 week ukaragwo giciria riu kiria nduraga njethaga ndona no we ndira muheire rikeji akireo saragia agitua kio ambe akubore koyo hete ugete tamakana ni ndida musapotaga financially ona ndira service ndamwire ambe agure gakari my friend ni ukuya rungi na tina ihenya andu uikara muno nyogarwe o service yo ringi kono wayanire idea kugu he handu ekwiritia nigetha wambe okay ambe akuhe kiu wagite ni to provider na njira nguhi ni ta sponsor no anyita koguo ri nari kona uhone ugithie ru kwi mundu uria ndugathie wina ngaragu ya kuhonio niwe tiga kwihenia he mundu ngikuhonia my friend nobody can heal you thie kwi mundu wi muhoni na ni egugutia na ni mugoikara na kindu gitagwo healthy relationship tondu ino woka wi murwaru ri wakoka uracaria ndagitari ti mundu rume wa gukwenda ti wendo retha ni ndagitari na ndagitari maingi ni agwitua metagwo mwairimu bonoko ya gukuhenia na gukonia wendo akaguturia o matatu na agakuruka ukatigwo kirigwa atiriri kari koragwo tikoragwo arume thatiaga ni kugucia gucagia kiria gi thiini waku koguo abothi wonorie na he undu ungi ningi ikiraga pause wauma thiini wa relationship aborugamire haha we uria atiriri keng'orire ajikirio kang'etheri akinjiko mulamwari nake akinjiko uguo ona mucio kari ndina kaundu common karokanira nayo othe mana turia ngoro yakwa thina niyo kana nie niki na matioaine marani treat undu umwe he kindu giakwa gitari kiega ndiabatara kugarurira angikora ukaga ugateo Valentine ndikibatiga ona Valentine utiyo Valentine na bago gakirirwo ukahurira mundu thimu ta inyanya ategukuera ni kuonania agikora kwaja mutumia oguragira mundu me thimu inyanya atekuoya my friend you have a problem ure mwe sawa akora meet call ni ku call back inyanya ni you cannot be a hunter as a woman ni kuonania wambire ugitengeria mundu ucio akihumira ruri na niguo wikite othe nikio magutigaga ndugitie ko matengeria uyu guka wa kenda ri hata mutumia wa Samaria ri ndumuhe breki reke erehe kari ki uratengera kwihotha kote itikitie koto iniki magiraga wa matengereria thoko message tu ndi ciake ni ciake imwe ni njiga bebu ni nini mbaya kwani nimekukosea kwaja kiuria kiu ngai mwathani no wakurie no wagire kwa thime kutone muhiteirie why begging nini uko such a desperate katwari ya githongo niki nguga na gikoyo desperate niki na gikoyo tandika hau niki uihothire utengerire uhumeire roi
nature ya mutumia ni gucario we mukuru we mwithi we munoru we muiru utari muthaka we mucomi cario na akwira tora Ngai atura moyo ria wakumbire ndukaga ndongo muthia mundu no megi gucaria no comi waku karathi wethu tulia utafutwe this is it ono ko wira mundu hana ukona ni uhana na maruo mange matumia magiaga ni mauma agukona ngaragu ya kwendwo tondu wa gwitikia ndarendeka Idi kanira sama na mutumia muthaka atigitwo haha murume agathi haria akoya mundu uhana tata hana andu bakoragia atiriri u nikionire kigukwira njo muthi uyu kiri agire ri u nikio ari nakio na ti uthaka ona ti githomo ona ti mbeca ni kindu gitagwo kwitikia yani confidence gutire dami itagwo dami gutire gitama kia goro kihumbitwo ni mundu wanja ta confidence tacokera statement hiyo mundurume agekatia mundurume agatiga nyarari haha thaka piu akagira ithanwa nake go biu na andu makoiga he ona ti guthera ti guthakara ndari undu ahiana ti mitugo miega no mundu mukocio etikitie we niwe mundu muka ari angi ni kuigugithia he kindu gitagwo riri niki kiratuma ngerie horo cio muthira gwenda gawaria next time siren nona kingora kia thibitari na ngari ambulance kigambaga mutumia wina confidence igwa gambaga matoini ma mundurume matu maria invisible ma mundurume maiguaga ngengere ya mutumia wina confidence agatengera atari nguo amumite thutha no riri ugai no riri ndugiya confidence utoi niki ukuite you can only be confident of what you know no witikirie kiuo giaku na keguteithie etha kindu kimwe tu giaku kiria we ni perfect overtake gataturera ni koragwo ikimenya yaingiria kiongo ni muwe ni ingiraga na no nginya mutati ni muramenya ni kikuite na igana atia na ni uwe na yekaga ugo ni kwimenya na nderefo ya we thiini ne menyaga titu akwa tukacoka thia githekaga tu ni oe ni kikuite koguo ri na ri kono tukinye hari ndacokera undu umwe na ndathi ndacoko haria mwari wa ithe witu muru wa ithe witu please wimenye taru he muthuri uikaraga handu ena stress wira wake ni kurira akinyo gwika atia mutumia we wakene na hinde maundu mari akire mutumia ucio muhuro wali otiga Jesu guti ungi uri wa meka no ndoi ona ndoi value yake he mutumia ucio igana atia nake mutumia akamenya ndoi value agatura gukanyangiriria thi muthenya umwe weri faricio thamare umwira tiganeni mara utangikire namo ukuona acokia mutingo enda tondu agutigitaga uru ni kumenya we ndui no we ni aroi maita maingi njugio spouse waku ni akoragwo oi wega waku to nikire nawe we ni gukoragwo tekumenya na menya nduraumenya agukanyangiriria na wakuonagia nduri undu hiana no ungihitia umoni ni uramenyire he undu hiana no kwa line ekwa line muikare na iteo cia kumenya huri undu hana to ni uremenyire koguo kwimenya niyo message yakwa yo muthi mothe ndauga umuthi ugaga atiriri wimenye wow mwathani akainema we niwe ndawa itu no riu ri nitugwitikira kuhona tondu tuthikagiriria o rucio mundu agakwira atiriri ni ndathii kuu ndingiikara no wamurigitire last week how na ruo no hora wa gutigwo kana wa kuigwa ni wenda guthie maita maingi ukoragwo wi thina waku ti wa mundu ucio ungi he kindu gikuingataga gikuonagia you are not worth it na maita maingi mundu magagithi kundu kwega athia kuru makiria mundu wothe we wenda gikundu athia no akorirwo hu ni threat ya muturire ya maisha no akiona ringi ni ugukua kana kwina violence hirio ni ukwehera no gutari na maundu ta macio gutinda ukehe mirigo ri ati ndathio karimaga ho gutikona ko karimaga gutikoragwo kagwa ona ndukagwa karima ona ndirabatire sinai mathaa matandatu na ndiaguire bas kau karimo kagwa ni kari kukau atura athio goja ni atumia no let me know mutumia akinya miaka 50 ri ni warambia kugira riu guku ndingiuma no athire no nginya weterere 50 ona ha 25 20 30 ungikiugira uguo urathio thimenya ni riri
atumia aingĩ mahikaga mahikũkĩte the same day. Atumia aingĩ matianipakaga mathandũkũ naturally. Thĩinĩ wa mind yao rĩ maikaraga mapakĩte. Magiethaga gĩtũmi gĩa kuma kũndũ kũrĩkũ o nginya magakũra. Koguo maita maingĩ nĩ wagaga gũkenera kĩhiko gĩaku nĩ gũikara wetereire ũgacoka ũthiĩ. Na wathuri rĩ mahikanagia rĩmwe marĩkĩtie. Ũguo akoragwo arĩkĩtie nĩ akũhikire na nĩ uguo we mũtumia wake. Na mũthuri agĩtigwo nĩ mũtumia nĩ aiguaga ruo rũnene mũno. Tondũ ndakoragwo abangĩte he hĩndĩ agatigwo. Ona gĩkona angĩtwari na kũu nja nĩ amenyaga we ndũrĩ kũndũ gathiĩ, ũguo nĩguo atuire matua. Ona athiĩ kũrĩa acio. Nake mũtumia akoragwo akĩmenya wathiĩ na kũu tondũ ũrenda athiĩ, kĩreke ngũteithie na kwĩyeheria. Nĩgetha ũmarehe ũguo ũrenda. Nĩkĩo ũkoraga ũgũthiĩ. Ĩni. Ũcoka wambi kuga nĩ ũrenda gũcoka. Tondũ kwanja ndwathire. Umenye njĩra atumia atĩrĩrĩ, kũra no ũkĩũre no tiga kũra wĩ mũrakaru. Tondũ marakara na ruo rwa wendo ikoragwo ihana wendo no rangi cenjagia. Koguo ũngĩgathi wĩ mũrakaru menya wakuga mũndũ ũcio na ngoro yaku. Ũguo ti gũthi wathiĩ nĩ gũthama mwa mũthamia. Mwathiĩ nake. Ũragũthumbũragĩra na hau nja na nĩ umire gwaku. Ikara gũkũ ũhorerie ngoro. Na maita maingĩ ũrĩa ũthiaga rĩ ũcoka ũgakora atĩrĩrĩ maita maingĩ atumia mathiaga nĩguo magĩrwo. Ũgĩcora na mũndũ ũtarenda kũmenya Ngai baba ũkũrĩa ũguo thi age gũkũgira nĩ ũkũgũrũkĩra na kũu bara tondũ ũrabangĩte wathiĩ nĩgetha ũgĩrwo. Koguo rĩ the best thing horeria emotions. Tiga kuoyaga matua kana gũbanga tiga gũbanga maũndũ na emotions. Itagĩrĩra ũhoe mũcere maĩ nĩgetha ũtue matua. Kwanja kũra ũtukũ. Ũtengererio nginya nĩ ngui cia neighbor ati mũndũ wa kũingata ũtukũ. Ndauga ndingĩrara nyũmba ĩyo my friend. Wĩbundithie kũrara gũkĩ. Eterera gũkĩ. Akorwo nginya ũthiĩ roka gũthiĩ arĩ guo ũkĩte. Wanyita tondũ emotions tumaga twĩke maũndũ tugacoka kwĩrira rũciũ. Na rĩngĩ ũkerira ũgakora atĩrĩrĩ nĩ kĩrimũ ũrekagĩra maũndũ ma. Kĩo gĩtirĩ kũu nĩ kĩrathongire mbere. Na gũtirĩ ũndũ wĩruo ta gũkorwo kĩenda gũcoka handũ werutire tondũ menyaga ũkũrutia kũ. Tondũ ti mũndũ akũingatire wage mũndũ akũingatire aca. Ruo rũgakũrĩa na kũrĩa nja. No nĩ ũngĩ avoidire wambe ũkindĩrie. Mũndũ wothe wĩ kĩhiko-inĩ ũtanatua matua ma kuma amba wĩũrie hathara ĩrĩa ngũthiĩ nĩ ĩrĩkũ. Na ndĩna ma atĩ ũguo ndĩrauga nĩguo atĩ ndikwenda mũndũ ũyũ rĩngĩ. Ona rĩngĩ mathiaga rĩ arothi erũ nĩ njirani tuona ta kũingĩra mũndũ nĩ ũmenya ati gũthiĩ gũthiĩte. Exactly. Gũtica. Rũciũ thimũ iria ũrakora akĩrĩgĩtago ya mbica ya mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ nyona kana nĩ ndĩmũĩ. Niĩ nyonaga ũndũ ũcio wĩna atĩ nĩ athire arĩ o kũu. It is called emotional immaturity for me. Nĩ kwaga kũgimara kĩhisia tondũ na mũndũ ũcio reke nyambe njuge ũndũ ũmwe ũngĩkamĩtugo ĩyo mũndũ ũyũ ũratigĩte nĩ akũhũthagia mũno tondũ nĩ ariaraicaga ndũrĩ stable. Turahota gwĩbanga meciria maku. Gũtirĩ kĩndũ mũtumia nyambe ngũiyere thiri ya athuri aya gĩticaga mũndũrũme ta gũcirithio nĩ mũndũ wĩ sober. Atĩ nĩ wĩkĩrĩra kwenda na hikia ciaku ndũrĩ ũhoro Ngai nĩ arakuona. Icio nĩ emotions. No ũngĩra mũndũ ta njĩra atĩrĩrĩ mũhiki ũcio mũikaraga nake hana o mũthenya rĩ ũramwandĩkĩra ona rĩ nĩ ũmũgũrĩire kĩna rĩ harĩ kĩana kĩitarĩ mũndũ ũcio nginya no ethugumĩre mũrĩtie kĩũria ũguo horeire na ndũramaka abaga akarigwo ndacokia ũũ egwĩka atĩa ndacokia ũũ egwĩka atĩa ũmũheaga chance ya gwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩka mĩtugo mĩũru nĩ ageciria. No ũngĩrũgarũgia emotions nĩ amenyaga marakara makinya hano ndũrĩ ndũngĩka. No ũngĩria mũndũrũme kĩũria ta kĩu akwĩre agũcokeria ũrĩa agũcokeria mwĩre ũguo mũtiri ũndũ ii okay. Na nĩ igua wega fact iria wamũigĩrĩra metha-inĩ rĩ wĩna evidence. Acha kwa nini gũtirĩ ũndũ ũgakorwo arĩa mũrata sawa. Nona sawa ĩyo ika nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mũrimũ wa mũndũrũme ũcio. Ajagia kũrĩo nĩ mũtwe. Mũtumia ũcio auga sawa nĩkĩ egũcokekete thutha ũcio. Rĩu hihi nĩkĩ arabanga. Mũhe kĩbarũa gĩa gwĩciria nake. No ti ndiye kũndũ ngathiĩ niĩ tondũ nĩ ũkĩrĩrie wa gũcokania gwitũ gũtirĩ nginya aciari my friend. Ici nĩ nyamũ. Ũguo tũiguanagĩra tha ithuĩ atumia tũkahehenje karĩ matiri. Akuoyaga no ũguo wauga gatu ũguo ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Kĩreke nyambe thogwo kwa Wanjĩra nĩ ngoka weekend. Ewe ngĩ ndĩrakarithĩtie. No nĩ kanya ndonaga gũthiĩ kũ. Good. Na njĩra nguhĩ ndĩracokera kiugo kĩmwe please. Jipende. Value yourself. Hold yourself together. And let people build. Reke andũ manjie kwaka mwako-inĩ ũcio we wakĩte. Wĩcetere mũthingi waku wa wendo na wa thayũ. Na wakwĩyĩtĩkĩra andũ nĩ megwaka mũthingi-inĩ ũcio. No watiga irima empty mahiga magũgwenjera mũthingi tũtirĩ. Wow, niĩ na ndiĩ kiugo kĩngĩ ndĩrongerera tondũ ona mathaa makwa rĩ
nitamathira ni njui tabarira ino ndi hindi kaigania matha ti ati ndiui tondu thina uria twina ngu mathina maria twina ma compile tukega gutua mutara ni part of our life niguo tutengeraga gwatuka umuthi urakora mundu ena chef wake ena ndagitari wake no ndi mutarani kore rigitagwa wiku wikihiko-ini koguo ri eko mandu mahomaga me mathina ini riu uri ngiukoragwo kauga atiriri woi mana rekorda kuonete tene ngukani urekire last week utige gwika ni njiguaga uru and funny enough endo akora wena personal doctor heaven no twaragira ndagitari uyu ukamwira ni ndagitari ndina acid thina ucio ti ndagitari urarigita in fact kuhoya dawa ya kuhoreria no thina ndana unina tondu tiba mwagiriru wa kunina thina ucio na mutarani to kihumo kia acid ni meciria maingi ubati guka mahorere acid ithire tayari mutumia tuma nake handu ndia muthuri ndaraire no kile kiroko no kwa no ni okire no kwa shokire no ni okire giko ni okire ndo akiona sawa ina kio ta yoroka ndamuria tiriri ina kio raugire ndathi na ndigacoka he onge wa mutumia wake atigirwo mutumia ucio atigirwo mweri anga 8 December ri mwaka uriku muthuri ate amwirire ni ndeciria ndenda guthi gwetha thayo akurire uguo ndarecoka ri ni mwaka uriku no ni mweri 8 December kai na muthuri ucio ri ndacokire athi gwetha thayo ndi ucio nake ekugamira mwena uriku aikorwo yo inukirwo kiroko ni ararira mako me handu makiumaniriria ri ai o ni agukutha iteke akurio raririo niki ndio kire kwaje nyumba undu cio wika tu enyu ni ocokire he kuuma gutina mwagirira nikio acokire kihorere na uthondeke maundu na wikare na kono wehote kwihoka Ngai maica-ini maku ri we ta mundu ri utegukuania maundu maingi ma andu aria ngitia gukompea mucii waku na eri ingi ke utirokirira kanyina ng'ania ni ekagirwo na atia kurora tu muthuri wa ng'ania ekagona rora we na Ngai waku na muthuri waku maundu maku ne yaga Ngai to niwe omui na niwe wi kuria thiaga na reke ngwira twira gwa atiriri mutigage gwitanga ni ndu wa mathina manyu menyithage mwathani uria mwenda mukwenda na muhoyage na gucokia ngatho no anyita na guo thayo tina cio anja asa gutira kwana cio anja igacoka ni na guo thayo uikaragie ngoro cenyu kamwira anja icokete gitumi kia mahoya ati muthuri acenjie ni ugie na thayo atana cenjia umweterere wi thayo-ini thayo ni guo rafata yes utake kindu gifata ta muthuri no kethe nyanya agokore ogitheka wikirite karwimbo kehoke dance wina nguo 3/4 kana wina nguo 1/4 ya mwiri mugima akamba akarigo kwa umaniku no reke ngwire mutumia muthuri athia cererwa gukore na githathi githanuku kia nguo kira ihete gugira ndu menyeka njohero iha kuguru kuiha karigo no ko uma go power ri na stocking ya mutwe na kure ume kuruteirwo indo ciothe iria njeganja erorere na yo hithete kinya iria njuru toka tiro gitara tukuhoithie kesa kama wewe kuna hiyo na ngena kunyanya twa mundu haria nawe ndware twaku haria tukiri na thogora watu utire gukukirira na niwe ginya ona muthuri uria athie nja no guo rekunika uria agutiga no guo retu akigitakunyi twithondeke if not for him for yourself ndurugama yesi ndio kiona wewe mthako kera na kona tondu athire nja watore na kagendo na guku fara amno ndiratigio nani you will feel good now you gotta about yourself message ya mundurume kuma kwe mutumia mana ndikuga undu ngibaruthi message ya mundurume kuma kwe mutumia ri ti uria mutumia arauga ona ti uria areka atumia ingi muga ndikoria gukiraki no thini wake ihuire maroro atia kiu nikio muthuri aiguaga muthuri men matuiguaga ithu atumia through feelings what you are feeling kile ora feel nikio iguaga akore igwa we mundu tuhu uguo niguo kuiguaga no ikore igwa we nyarari handu we uguo niguo kuonaga koguo feel good na ni go feel good about you what you feel nikio maiguaga akorespondagira na feelings ciaku koguo rwa bara ya kuigua wega nginya uhote kuigua wega about yourself ugukora thi yaku yagaruruka kinya uriga gwatiriri niki kiari thina most of the time tia go point karaka mwena guku rora toto tungi tukurorete mathina maingi nginya ma meci nginya ma wendo majagia na ithui na nikio ndauga atiriri wikoragwo gitiritwo ni andu atano the same way tondu we ni we thina anjiriria nawe na maundu ni mekugarurira
Ando haku garo bene thina njiriria nawe akwa kuga tumia ne thina ajiriria nawe tawarira no ndi aragia miario menini muno tona ni ndio kirathi maguo niguo uguo ri mutirigua ngeria muno tondu ndi kirathi tondu gutire mundu mugi institution ni njeru tuirathi ni ithuothe na ino institution utari waingira wingira wi mugeni koguo no nginya uthome it's true he riu ri tugukinya hau tutigwa bakwanira ta maria no rethio mathaa maigana twambe tuikare thio ithu tuyuri turenda maigana ndarakara tondu oni nginya ndihota gukira handu undeithie tutige kwaria no gutho no koreria ngekuire ni njui kirio kuite koguo ingiaria kihetuke ndahota gukare mone guthikiriria na ndika no kindu giko gikiaga hindu yathikiriria ki live hero ho ukana live that is it no tu ni njui kuri andu individuals makienda kwirwo uguo matari haha merwo niwe tondu njui wi mwarimu na nio makochaga na nio marageria he mundu wi kundu kuraya na Kenya ni igwa hi no endereson nawe tundu mundu maria maramogia wambirie namo na warikio namo tondu mundu wothe wi kihiko-ini kuma haria wambirie ni eyona nginya haria warikirie it's true ni nguga atiriri gutire mundu tanginyagira mundu wothe wi bururi-ini wa Kenya ritucamanagia ore tai Nairobi ni twaragia na thimu na ore ungihota gukakuri andikana ini hoya ritubanganaga na micemanio ni njikaga ya seminars makanitha-ini grupu-ini cia tumia cia thuri cia youth ni njitagwo ini hoya na ni thiaga na mundu wija wa bururi wa Kenya nitubanganaga uria tungika therapy mathaa maku kuringana na maku na makwa uguo gutire mundu tanginginyira no namba yakwa ukuoya uhurire thimu ungiona ndina nyita thimu yaku nyandikira message unjire urenda counseling kana umukindu ta kiu na ni nguri out ni ngugukinyira to ngina uhure ndi bise namba yakwa ya thimu ndawa ya zimu namba yakwa ya zimu 0724 537 0724 producer deda na bell screen ne 537 530 okay 0724 537 530 ugithie Facebook wala de Grace Destiny YouTube yako ni Grace Destiny official alright na kila hado ni Grace Destiny ginya Twitter no namba ni 0724 537 530 urira thimu nyandikira tugufanga 0724 537 530 urira thimu tubangane na nitukuhotana tondu mathaa maku na makwa no turibangana na tuhotane njira mundu ndugakue na thina waku at least ni nyonekaga na ndire mwagi muno na ndire goro muno wow na andu ma invest na kwaririo niguo andu ma invest akiguru ndagitari ya muri ha mbeca nyingi muno andorage atarani andu ma invest meshie because me I imagine tolo ni jiwa na riria meshie ginya andu very most senior in this country ati we na mbeca nyingi muno no he kindu gikugiaga tondu mucio no ngikoro wigitonga kihana athia reke ngwire he kindu ngai yombire no hindira turure ngai ni kibatu wajokia kwaria ni kimanga itorodi ndi kagacona yore kae kahangaria ndika gabaga kiria ona producer umana guaya na ndakuwi ndamwaruti go wena guaya kabanie ndi moyo to ndame hano tume ginya ithano no ni gutenda to zodi da first day na ndiweta tweka shu hindira ndamu ombirwo ri aheirwo maundu maingi akiheo mugunda arimage akiheo mitunda ariage ngai agicoka akiona ti wega ena indo icio ciothe mugunda wa Edeni wari muthaka biu ruiro njigua kwari na turuwi tuna kundu kwari guthaka uti kindi gutari ari mundu mutongu Adamu nari mundu mwega nari na indo ciothe ngai akiona ti wega ikare wika wendo ndungiriplace na mbeca ithenya ria wendo ni ria goro muno na nikio gitumaga mutumia ri aume gwake to muthuri wake ni arombanire akauma nja ahona ngoro yahona ikenda kwendwo akendwe wake ri kungi na gwake arumire wa mbere agathi gutuika athi kama mbango wa kando ndakenda kumeka we billionaire kuma thi tondu kiria arenda ti mbia he kindu aragona kwina mbia ndakaitike atiriri tugerie muno guthoma maundu ma wendo to invest nigetha nari tukaugaga atiriri kana miaka 2 kana 5 kana 10 at least maisha-ini makwa ni ndakeneire kihiko ona kono hanini akono akenio ni tabarire eno hujia uhoro mwega wigie tabarire eno kuri andu aria ui mangiteithika na ndeto eno ya kihiko
na kwa twira ni thengi ithu tabaruthi wa Thayo TV tureka wothe ni undu wanyu. Oh yes. Ndire sacrifice ndatinda gukuma rucini ngeka show. Ini hale matacionaga ni icoka gupremia baadaye. Ndatinda gukujoka da sacrifice matha makwa ma hwaini nigetha tumakinyirwo ni tabarira ino tondu ingi meciria kugunika. Koguo twikaga ni undu wanyu na koguo ikorwo ndutwikite mu member haria ha join. Make sure no subscribe na number 2 o click how ha join utwike member. No gucagura kwenda member uriku. Hena lifetime membership, hena die hard fans na hena partners. Koguo you may choose hario kuingira twika kirathimo hari tabarira ino twika kirathimo kuri baruthi wa Thayo TV niga nigithu tuhote gukurehera tabarira cia mwanya ta ici na ni join nigo cenjia mici niguo na bara kana matwe kirathimo kuri ni niki ndireketia no ndigite namba yakwa njikirite yaku Muruga Grace oimire all the way from Naivasha oke tabarira ino ti tabarira arari huone ni okete tu ni undu waku we twika kirathimo hari Grace we kona yothe yathi tondu ugi ucio naguo ni rahubatara ni imagine ukite na ugi ucio wothe Naivasha mara ni ukubataire niguo aringi ni ukuhe mundu ukwenda kugura gwake ana kwa he mundu ndekire uguo muthenya ungi he kundathi ya program na muthenya umwe ngihurirwo thimu ni mutumia akijenda kuria thimu 2 months after guku watch akijera atiriri waragia muthenya ucio TV ni fagite bagi ngienda guthie njetereire Uber yuke njoe ikinyitwo ni jamu hanini ngiakia TV maundu maria mothe warithie nimo matumaga nyume gwakwa nderire Uber tugoke gifagura indo ona muthura kwa ginya umuthi ndore kundu ndathiaga wale cia ndaiguire atia ndaiguire wega tondu gikeno giakwa kinene ni uteithike tondu mandiko magari mauga atiriri ungiguneka atia ungite muoyo waku uge indo ciothe funguhuro wa riwa kuonania muoyo wa mundu ni wa goro the soul ni ya goro haya kimya giokite tugakorwo tukirora temperament into details ne tukahutia sanguini melancholy choleric phlegmatic icio ciothe ko na korwo he topic kuguna micie mingi by the way ukwimenya no menye ucio ungi no it's true na nona mwamenya nogu mwacoka mugatwiraga ni reke gwire baruthi Valentine ya rita riri onoko ndia twarirwo handu it's true ni andeithirie geithia ndu igana ona Sarume Njoki Njeri riga we are the problem of our problem. Yes. Mother wa Ngui, thank you so much. Florence Njeri Kimani, thank you. Asante sana wa Ngui Dongorecho. Asante. Ndoma cigana ona hau. Ndio we kou. Who kicked me out of okay. Ya no ya guko. Ndirata riri. Sorry. Nina kahoma kaji karire kidogo. Ndukageri kogo. Andu aya mari members yaitu gugikwa upgrade ri ni maraikirio nja ni system so shoko ho join igira ringi please please shoko ho join ringi tondu system wiki upgrade yabire kweheria ndu othe nja koguo ingira utuike member ringi mundu gituma malaika andu kamake wow so thank you so much Maxi Security Services geithika Grace ngeithika muno that is Mr. Chege Milika Makomi na his program asante sana ni muthuri mwega muno makiria ni kwa miaka mingi hapo kwa ada malipewa mtu mimi nataka mtu who is ready Joseph Wabe ya Saturday wewe kwa Saturday by the way na he mundu na akiuga ni akajiro Friday na nienda ukagithomo kiugia Saturday oh my god ndona dana kena ni gukajiro flight na nijo ni gukira rifai hau nigetha mundu akimenya uria gokana na mbere angihura tuna message nyingi muno Lilian wao kibara uthirita kuletea asali ya Grace she has great teachings Lilian wao kiendagia okay oh my god haha utawara that's so good nuko guori ni kudehera muno nyendete uki wow riu ri Grace Wanjiko fadhi gukatania nyanya comment amenya riu wega thiriri maundu maya riu ni tungihotana namo tondu nda uhoro wa kanua men want new cook always okay aya nimeanza kujipenda zaidi ndio kuona Gladys Bataloga baby have a ruthi ndukamake no ndirathie ngionaga okahora Grace Bataloga my Kenyan ex used to come at 5 am anasema sijalala nje kwani huoni giza I stayed 16 years but siku moja nilienda kabisa
Kai. Aninyerete mawoni ma andu muno tondu guo marauga niguo ngoro cia wirauga na you are right tondu tiguaga miguire itu ti undu umwe. We don't have the same feeling. Marriage ya watu wawili wanafaa kuitunza pamoja, si mtu mmoja kufanya kazi yote. Ni Priscilla Msoo. Elizabeth Waithera wa Ngari kaba wa kuga ni athie gukira intruders. Oh guys. Tunadumiri nyingi muno makiria na thengio kuri ona ageni ni ndiramona kuri ona ageni haha na Nduta K, thank you, very informative show. Tafadhali ano iri ukaga muthenya wa Tuesday kwambiria thaa 2 cia tuku. Tuesday, every Tuesday kwambiria thaa 2 cia tuku na no wega ukinyeria uhoro ucio murataguo tondu ni njui ni ya kugunika na yukite nigetha guteithie we. I need more of this program. Magikim. Sasa nimeelewa. Mary Borgias, thank you. Moto Kenya, be blessed. Mother Wangui, I love that. Wow. Reuli Gladys Bata thank you muno makiria na he mundu atumire ngucarie tikana ni Gladys Bata kan ndi cietari Gladys Bata ko yahitie murataguo bado. Inde uria wajirete ngucarie tago Masigitao. Gagana we basi. All right. Ndikania kwirorera no ndakugeithia muno Masi. Finally twacemania tugire hindu ria Ngai ni uregana ni rioka. Elizabeth Waithera wa Ngauga dereva wa Mugukumi ekiraga jamu na no mumuthaithire. Nikumenya kiria kuwite. Ni kwimenya. Yes. Ndumire nyingi muno makiria nitumwendete muno inyuothe. Jane Muhia, thank you every Tuesday. Yes, Priscilla Muraya asanteni sana. Next time Shiko Kafiria was nice teaching Farodhi. Keep it up, asante sana. Kiria kina Grace nigukihuthira wega haha to nejwe kiria kuwite mama no muregire hiko. Then you see kwina ndu tuku inspire na kiria turaria haha meriririe kihiko niguo tunoko no waimire no githii na ufatie anige na kuria wangi bado marabatara kwira atiriri na to ginya utengere tha ici wihe time tonoko nake mundu wa kwi handu naho atufite arabatara kuhona mucamanie kogo tutigutengeria maundu tutikuhinga mirango we wari na ruo na ni waigua andu ngienda wihe time ni ukuhona wende kwendu ringi. Love is for the living. Good. Purity Gracious Gift Official will work on my side now. I have full information. Thank you so much. That's the best message. Sitagorire teachable spirits. We thank God. Andu magena teachable spirits tondu maundu macio turaria haha ni applicable. Yes. Tahe my cousin wanyandikira message wow tikube no arie na hadafu uguo. Congrats. Yani seriously Sarah. Mwana ndio muthini mutumia uria mwakwirio ni muthuri wake uria wetagwo Uhingani Design Ezekiel Jacob. Yes, that's my cousin. Really? Yes, etagwo Sarah Waitherero, happy birthday. Wow. Nijo wakinyia 25 nduli mukuru muno. Happy birthday. Thank you. Nitukwira na tugacemanagia haha same time same place tuhige ithuothe. Thank you so much. Faith Elas, thank you. Nduta K, asante. Florence Jerry Kimani, Florence Lusekeranga. Umuthe ni kwega biu. Thank you so much. Reuri tugutigira tabarire yo hau na nikirathimo na thank you muno makiria go sacrifice kuma na Ivasha na rucio ndi na Ivasha ikakurathia ati thiku ici na Ivasha la sigana ndio ule kurathie tukireraje rucio ndi na Ivasha kurathie live ni njera kuona kamera kana ya thimu kanirira. So thank you so much. Na nijue haha ri no turithi twike ginya seminars. Yes, of course. Na nijue ni tukururia tukiragiria andu. That is it. Oh yeah. Na ino ni platform ile tarathimirwo mathaa niguo bata ni ukinyete. Sawa. Yo kidirikania nejereiro na ni uyu. Ego ni program ile tarathimirwo mathaa ngokamba wakenio no bata ni ukinyete. Saturday heka undu wiga mwenako ndikwenda kuhingiriria mweri 11 haria Blue Springs hall iraita go Savo Hall ni thaa imwe ya hwaini tugacamania hau thaa imwe we mundu o wothe we muhiku we etawate no wageithie ni mutumia wa design ngira ngogeithie we muhiku we na ni urenda mundu kana ndurenda na wenda gukena we wirehe ukiorie no nyo uthikiririe mataro na wine thaa imwe ya hwaini urari hathaini wa pay bill iretwa atiriri ni wega ni ndimenyaga namba muno especially cia besa
no ni wega ndicigwete hae ndagika imwe tu ngoro ndaciona haria iri ikacie ko kacieheririe uguthie thine wa bill yaku itago till number till number yaku ri ukuriha na just a minute, don't be in a hurry. Ni ndienda utengere tondu nijue ni nyitete na karamu na karatathi nigetha wandike uguo ngukwira uguthie he pay bill wandike lipa na M-Pesa pay bill number 5473373 5473373 na account ni Gladys. Okay. Ugacoka uga confirm ni wa buku kwi Anita G. Namba yake ni 0723 yes 224456 0723 224456. Haya, tondu mundu no aremwo hi ni kunyita na ihenya ri na mbere angihura icon ni arenda guka aheo process yo ni weyo 0723 224456 ukunyita mundu witagwo Anita G niwe tu hostete githomo giki nake nigetha umenye tene nigetha ubuke tene ni very important ubuke tene nigetha tukuhariririe wega ngirie mwana magana matano no cio gutuma gwi pay bill wacoka forward namba yaku ritwa message yo kwi Anita G nigetha ga confirm ta mundu ubukite wikora higwe gukuhi the same na gikondo kuhota kuriha before ura namba oro iyo ubook ugiokariha muthenya ucio kiingira kana ukariha one day before no ni wega ungihota kuriha tene ni tene no riha tene ni riha ithano magana matano rucio muthenya ungi magana matano ucio ungi ukena magana matano ukendina wewe haririe fatani umenye kirio gathi kugira ni kirio umenye kina goro gukira kiurariha no wega gukena aikondo ratwo ni mundu out no hote gwitwara out utrawetagirira kahika kana wendo ni mundu rumenye getha gutware out gira gwitwara out ni riri wirehe Blue Springs tutirera mundu ingire na mundu ingira na maguru mako. Alright. Good. Leo ni nani haha ri nguririkania no ego click hau ha join otuike mumemba wa Barothi wa Thayo TV to subscriber to fan otuike mumemba ni hari maundu maingi ugunikaga na njira otuika mumemba ni hari maundu maingi magukinyagira mbere ya ari angi koguo thi handikitwo join no na handikitwo subscribe wambe subscribe hau kando hena ka notification bell ga click ucoke uthi hau kando handikitwo join igera rumirira process otuike mumemba ku ngwenda gutuma kuri mwena wa Malindi tukirigiriria tondu twina project turaruguriria hau last week iretwo Favor Gardens Marereni ihutitie highway ani ikomeire highway no niyo tureta corridor tutingimita highway iretwo corridor mita 60 is a corridor to niyo iragerera barabara nene ngumo itagwo Lapset ireka hetukira Ethiopia Southern Sudan iretwo corridor koguo ikomeire corridor Dagika thate kuma Malindi town courtesy of Maryland Realtors Limited iretongoragio ni director Maina ni jono watu ndie nake na ithiete guthie ndikwenda hetukire utundi na goro 50 by 100 in size no shiringi 300 peke yake cash uri hena mieri 3 ni ramba kuhold na deposit ya 50 icio ingi within 3 months okorwo rikitie no anyito hono cio igugu no wega wihika hike tondu ndingendo hetukirwo ne project tika project kanene ne kanini no ririkane VIP club iri ho wagura buroti nya ni ragia na mweke wa kuona emwe free ukaingira VIP club ya Favor Gardens Marereni VIP club Dakuwa ni 300 deposit 50,000 icio uri hena mieri 3 thogora ucio ni inclusive of title deed ndindo hure na beno 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 yo ne Mr. Maina uka inbox utumirwo mafu ushagure na nigetha ucoke wigwatire kanyamu ungigora na igiriti uruto nigwe ukomeire highway no wake kanitha no wake fetoro no wake frati na ti fetoro mundu petrol station no wake frati no wake muci wa guikara guko no urime Marereni kuwekaine na bebe na by the way Marereni kuraga muno Marereni kuraga na ni kundu guthaka muno makiria 30 minutes from Malindi town roshokoro le mwega 0798 008 he mundu kwenda kugeithia itana kweheria riera ini Ngira riri tulimenyagirira muno ndarireria my cousin birthday yake na ni yake miamukira we ni wenda tukwendithia yaku na yale ya Friday ni yale mwagirira kanyamu ni hoya happy birthday mwayaria kunya atiriri
Producer ina gacuba kangeta gaka Barothi TV. Ngoya ndĩrenda gũthambia maĩ menja ngĩũria mũndũ athambagia mũkũrũ. Very good. Ĩrĩ rĩrĩ. Ũkwanga nĩ ndĩũkaga mũno. Ona tiga ndaya yuma haraihu rĩ. Rehe nĩ tũgũteng'erera. No ndio mũratagua kĩndunya Mbairũ ya Barothi TV. Na nĩjũ nĩ arerorera. Andunyire Mbairũ ya Barothi TV. Niĩ ngĩigua ũru nĩ agĩa Mbairũ na niĩ birthday gift rĩ. Birthday gift. Mũndũ kũrathimwo na gũkena. Mũndũ ahingũra ũguo gacoka kahinga ũguo. Gacoka kahinga ũguo. Ndiĩ ndĩrakahũthĩra. Ũguo nawe ndũĩ kũhũthĩra. Nĩ ndamenya mbere yaku. Karahingwo maita matatũ. Thank you so much. Nĩ muona? My gift. Ciara igũkũ iheo nĩ nyingĩ. Wahitia gaka ũkona diary, wahitia kũu ũkona Mbairũ. This is so good. Anyway, rĩu nĩ ũndũ wa birthday yaku. Atĩrĩrĩ namba yake ĩ hau. Nĩ atũtara wega. Arĩ na birthday buraihu. Kinya ndakwĩra mĩaka kana ndũranjĩra yaku. Keki citirĩ goro. Wĩna ngiri Kenya wagĩturĩrwo keki ya nuthu kiro. Ĩti nĩguo. Ndikoma idikora nĩ ndimaindi wa kũnora. So thank you so much. Nĩrai keki ndĩrĩ. That is it. Ndigaitwo njikorokeria yaro ikorokia. Soda nĩ imerĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũrarutirwo join rĩ. Hau ha join ũrarutirwo gũtuĩka mũmemba, join rĩngĩ nĩgetha ũtuĩke mũmemba rĩngĩ, koguo no wega ũcoke hau ha join ũtuĩke mũmemba rĩngĩ na nĩgetha tũgũkaribisha kũu kwa members once more. Thank you so much. God bless you. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Twĩ haha rũcinĩ tene na Pastor Ngaroiya. Rũciũ kĩroko tene. Producer akamenyithia tũgakorwo tũkĩrora ciĩgiĩ ũngĩmenya atĩa rĩũrĩro rĩa ma. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaroraga rĩũrĩro rĩtuĩkĩte ithirĩro. Atĩ harĩa ũngĩonera muoyo ũrathiĩ ũkahatwo ũgathira biũ. Harĩa ũngĩonera ũrathiĩ ũgũtwara nguraro yaku yohwo ũrathiĩ ũkongererwo kĩrondo ũgacoka ICU. Rĩũrĩro rĩtuĩkĩte ithirĩro. Rũciũ tũkarora ũngĩmenya atĩa rĩũrĩro rĩa ma. Atĩ akorwo nĩ kanitha fulani ũkamenya wathiĩ hau wathiĩ ngoro ĩhirwo. Wathiĩ gũtwarwo muoyo-inĩ. Macio mo tũgakorwo tũkĩrũthĩria mũthenya wa rũciũ na Pastor Ngaroiya. Ũkĩgĩa na ũtukũ mwega nĩ tũkwendete. Wĩ wa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ witũ. God bless you. Tucemania same time, same show next week on Tuesday. Same person. Grace Destiny. Eragwo umaga wa mburu. Na nĩma tondũ ũngĩmũthikĩrĩria gũtirĩ kiugo na kĩmwe gĩtana gũteithia agweta haha. Na ndarĩ ihenya. Mũgĩde uma mũtune nĩ ũndũ wa Valentine loading. Mweri 11 Blue Spring. All right, so thank you so much. God bless you. Have a good night, good morning, good day. Kũringana na harĩa ũrĩ. Nĩkĩ watheka? Nĩ mũrata ũcio wakwa wanjũria atĩrĩ no nginya muge ũhoro wa Mbairũ. Atĩrĩrĩ. Nĩ imagine gũtirĩ Mbairũ ĩngĩteo gũkũ. Very disappointing. Ndathire meeting nyingĩ itarĩ Mbairũ. Era tutue cira na mwandĩke haha. Mũndũ mũnene ta ũyũ director mũgima akaruta Mbairũ ĩmwe. What's your problem? Thĩna akĩrĩ Mbairũ ya buri ndĩmũhe atigaine. That's the point. Now you're speaking. Mbairũ kare gari Mbairũ ĩmwe nĩ rathire. Ũgĩbatiĩ gũkorwo ũtete Mbairũ igana tũgagũtangathaga nacio. Ciakuo nĩ harĩa arĩ director. Tarĩ mwana wothe ũraingĩra form 1 ũgĩbatiĩ kũingĩra na Mbairũ ya Barothi. Atĩrĩrĩ thikĩrĩria. Nĩ nyingĩ nĩ harĩa arĩ director. Manyita. Ona ũcio woire no director. Nĩ ndũra tũwe nĩ ahana na nyamũ ciaku. Ona ũcio woire rĩ. No director. Koguo tiga inegene. Ũtuĩkaga ũrata nĩ mũnyamaranio. Nyamaria irio. Na nĩ ũhũthĩre ũgĩ ũrĩa mwĩ naguo. So ageithĩke mũno. Ndũmũgeithia mũno. Ngũmũgeithia ndamu. Na nĩ aregire gũoka gũkũ. Nĩ ngũmũrehe. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ ti nĩ ngamwĩta rĩngĩ. Ngamwona nake mũkĩte. Tũtihotaga gũtigana. Tondũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ nawe harĩ o handũ angĩpũrĩrwo ya kwarĩria andũ. Anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ mũteithĩtie mũno kũrĩa tuma. Oheria kamera nĩngũkwĩra kũrĩa tuma. Mũrĩma kũmũhengie tondũ nĩ ũgwati mũno mũndũ ta kũwĩkana na Mbairũ ĩmwe ya kambuni. Ndarenda ĩyo wamũcambĩria ũguo thondeka Mbairũ special yake. Ũrani ndarakara. Gĩa no tukũ mwega Mbairũ. Thondeke mbere ya Tuesday kana ndegũka show. Aya. Utukũ mwega mwĩroreri. Tunawapenda sana. Thank you so much. God bless you.